Urigitani ya SHA rimwe ya iria iranĩire ati nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ica ikuhĩ. Through the Social Health Insurance Fund, citizens will contribute and access comprehensive healthcare benefits. And those who are categorized as not being able to pay, the government of Kenya will step in and pay for them. Kwĩna mũbango ũyũ ũkoretwo ũthararĩtie motungata ma ũrigitani kaingĩ kũrĩ ya Kenya. President atarĩria atĩ thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra mũtambo ũyũ nĩ wakinyanĩria itanya rĩaguo, ona thengia gũkorwo ũkĩmenererio mũno nĩ ataaramu na Kenya. I call on all Kenyans to have faith and a little patience. In matters of weeks, or in a matter of weeks, SHIF will be serving us efficiently and making the dream of universal coverage come true. President waheanĩte ũtheri wĩgiĩ rũhonge rwa ũrigitani, rĩu akĩranĩra atĩ ikinya rĩmwe marongoreirie nĩ kũnina mathirĩ marĩa mathibitarĩ matarĩhĩtwo kumana na rũhonge rũnine rwa NHIF. Gũkũ akĩranĩra atĩ gũtirĩ mũruti wa wĩra wa NHIF ũkũbutwo wĩra. I want to assure all the former employees and those now serving under our new outfit that no one will lose their jobs. We will make sure that everybody who has served in the former outfit is transitioned into the current outfit. Bendera iliyo fahari ya jeshi la wanamaji. Kwĩna mambura ma mwaka ũyũ mararongoreirie gũtarĩria mũingĩ maingĩ megiĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. President atarĩria atĩ thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria gĩtugĩ gĩkĩ, rĩu akĩheana ithabu rĩa nyũmba 124 iria irĩ matĩna-inĩ matiganĩte ma kũrĩkĩrĩra waki wacio. Gũkũ President agĩtĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ. Joseph Cairo from Ruiru, who began saving on Boma Yangu and has now accumulated an impressive 895,000, more than half the cost of a one-bedroom unit. Jane Mumbi Mushina, a widow and a mother of 2 from Nakuru, will soon move from her rented unit, which costs 1,500 monthly, to her own one-bedroom home. Kũringana na President Ruto, rumwe rwa honge iria igunĩkĩte mũno nĩ rũhonge rwa Jua Kali rũrĩa augĩte rũkoretwo rũkĩnyita itemi inene waki-inĩ ũyũ. The affordable housing program has created over 160,000 jobs throughout the housing value chain. Kenya was awarded the Country Housing Program of the Year 2024 edition to recognize its comprehensive affordable housing program that delivers decent, dignified, sustainable and affordable homes. Ciĩgiĩ ũrĩmi, President no athigĩrĩirie atĩ thirikari yake ndĩgũtigithĩria makĩria harĩ ũheani wa bataraitha ya raithi. Itenyi-inĩ nĩ arĩ kuongerera magetha mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. We are driving agricultural transformation through major interventions across all value chains, including fisheries and aquaculture, that we have just concluded the process of procuring the next consignments of fertilizer and assure them that the fertilizer that we have will continue to retail at 2,500 as we committed ourselves, whether it is tea, whether it is coffee, whether it is maize, whether it is wheat. Ona gũtuĩka President nĩakoretwo akĩmenererio nĩ gũtirika Kenya mũhuko mũhũthũ arĩa mamũkinyirie gĩturwa-inĩ gĩkĩ akĩina rwĩmbo rwa Hustler. Ruto akoneka kũregana na gwĩkũĩrwo ũguo, rĩu agĩtarĩria atĩ thirikari yake nĩ ĩrũgamĩte na Kenya ya kũigana. Hadi-inĩ ya Kameme TV, Ndeto ni Bataru wa Mwangi. Ogaidi-inĩ ũkau mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atongoririe igongona rĩa 61 gũkũngũĩra mũthenya wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Kwale, kũrĩa mathai-inĩ ma kĩroko amũkĩrirwo nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki, ũrĩa nowe mũnini wa President Mwamure, na hĩndĩ ya mĩario amũkĩrirwo nĩ Minister mũnene Musalia Mudavadi. Rita rĩa mbere harĩ igongona rĩa kĩbũrũri, Colonel Lieutenant Faith Mwangandi kuma rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia maĩ-inĩ nĩwe ũtongoririe igongona rĩa kĩmbirarũ mambũra-inĩ maya. Akenya arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ magĩkenio na nyĩmbo itiganĩte, gũkũ President William Ruto akinyitanĩra na aini rwĩmbo-inĩ rwa Nguka Nayo rũrĩa rwahũthagĩrwo na njĩra nene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. How are you?
Igongona rĩa 61 rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Kwale, mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩtongoria Kenya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Thutha wa gwĩkinyia kaunti-inĩ ĩno mathaa-inĩ ma kĩroko, mũtongoria wa bũrũri hamwe na mũtumia wake Rachel Ruto mamũkĩirwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũrĩa ũhetũkĩtio gũtuĩka mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kwale, atongoria ikĩro itiganĩte hamwe na mũingĩ megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ tene metereire kwambĩrĩria kwa igongona rĩrĩ. Bendera iliyo fahari. Mbere ya mũtongoria wa bũrũri gwĩkinyia, maabitha mbirarũ nĩ mekwĩbangĩte gũthoitha kũrehe ũgemu wa igongona rĩa kĩbũrũri, na rita rĩa mbere bũrũri-inĩ igongona-inĩ ta rĩrĩ, Colonel Lieutenant Faith Mwagandi kuma rũhonge-inĩ rwa mbirarũ wa maĩ-inĩ akorwo arĩ mũtumia wa mbere gũtongoria ta komanda igongona-inĩ rĩa kĩmbirarũ ũmũthĩ, ndeto ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto atũgĩrĩtie na njĩra nene. Kwa mara ya kwanza katika taifa letu, mwanajeshi mama kuongoza sherehe hii, Luteni Kanali Faith Mwangandi, huyo mama hapo, mpigie makofi jameni, kudhihirisha tena kwamba mama wanaweza kufanya kazi zote. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũingĩ nĩ ũgĩire na mweke wa gũcanjamũrwo na nyĩmbo itiganĩte kuma kũrĩ arutwo hamwe na nyĩmbo cia ũndũire wa aikari a gĩcũa-inĩ irĩ na ndũmĩrĩri ya kũnyitanĩra gwaka bũrũri. Ezi kwake raisi kuleta mradi huu, hizi nyumba sio ghali, bei zake si za juu, hata asiye na mali ameipata nafuu. Ikiwa na ujumbe unaosema Igacũmbĩrĩka igongona rĩrĩ nĩ ainia wa Dagris kũingĩra kĩharo-inĩ na rwĩmbo rwa Waguka nayo rũrĩa rwahũthĩkire na njĩra nene hĩndĩ ya mĩrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z, na hao na mũtongoria wa bũrũri, spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula na minista mũnene Musalia Mudavadi matinatigwo na thutha kuona nao mauma kuanguka nayo. Anguka nao, anguka nao, check it. Anguka nao, twende down low now. Stand up to your feet, mikono juu alafu click. Nĩ igongona rĩa mbere rĩa gĩkĩro gĩa gĩbũrũri wathani-inĩ wa Kenya Kwanza, Ruto atarĩ hamwe na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa wĩrĩga kũhagũrwo nĩ mbunge cierĩ, na hĩndĩ ya kũmũnyita ũgeni wa kwereria mũingĩ, minista mũnene Musalia Mudavadi nĩwe woire mweke ũyũ. Tuinuke na tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa shangwe na vigelegele ili awe na nafasi ya kutubia. 1, 2, 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na tũgĩtigana na icio cia mambura ma Mashujaa nĩ atĩ nyũmba ya ngoroba 6 nĩ momokire ũmũthĩ mwena wa Kahawa West na kũguraria mũndũ ũmwe ũrĩa ũhonokirio hatĩte nyũmba-inĩ ĩno na ateng'erio thibitarĩ. Kũringana na rũhonge rwa kũrora ũkinyanĩru wa waki nĩruo National Construction Authority NCA, nyũmba ĩno nĩ yekĩrĩirwo nganja tarĩki 16 mweri ũyũ, na andũ arĩa maikaraga nyũmba-inĩ ĩno makĩrutũrũrwo na mwene akĩheo ihinda rĩa thikũ 14 neane riboti ya ũkinyanĩru wa mũcoro wa nyũmba ĩno, no maya moka ona ndeto ĩno itakinyanĩire. Mwandĩki witũ Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma thaa 5 cia kĩroko nĩrĩo nyũmba ĩno ya ngoroba 6 ĩmomokire. Kũringana na arĩa meyoneire kĩharũrũka moigĩte nyũmba ĩno nĩ ĩrekĩrĩirwo nganja na andũ arĩa maraikaraga kuo marahamũrithio nĩguo gũthaitĩra mĩoyo yao, no mũndũ ũmwe ũrĩa ũrerĩkana nĩwe ũroraga nyũmba ĩno nĩ ahobanĩirio mũtino-inĩ ũyũ, ĩndĩ ahonokio na ateng'erio thibitarĩ nĩ maabitha a gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune. Arĩa nyuma kũu thĩinĩ rĩ nĩo njiguire mahiga manjia kũgwa niĩ ndauga reke nyume hinge mũrango igatuĩka kũgwĩrwo, no itarĩkĩtie kũhinga biũ rĩ
maiga ndaigua mokete na fujo yabidi nyambe hanyuke ndihithe andu matangikinyira riu tondu kuma na andu ndageria kwetha handu haria ngumira ndamba kuma nja ndacoka ndaigua hena mundu kwamite kuu thiini. Fika hapa no dead bodies yet retrieved, only the landlord the caretaker mwenye alikuwa kwa building, but alikuwa evacuated and he was safe and sound. He was taken to the hospital. Kuringana na aikari ni ati notithi ya gwatha andu mathame nyumba-ini ino ni arutitwo kiumia kihituku thutha wayo kuonania dalili cia kumomoka. Injinia akatuambia kama mnajipenda msikae kwa hii nyumba. Tukamuuliza shida ni, akatuambia stairs zimeanza kwenda chini. Nyumba imeanza before huyo injinia amalize nyumba ikalia hiyo Friday. Sasa kwa bahati ya Mungu, niseme ni Mungu tu ametuwezesha, niliweza nikateremka na hapa chini, mimi nikaona nyumba haraka na nikahamisha watoto na nikatoka. Nilimaliza kuhama by saa 7 usiku. Kuringana na ruhonge rwa kurora wagiriru wa manyumba rwa NCA ni ati nyumba ino ni yekirirwo nganja tariki 16 kiumia kihituku na andu aria maikaraga kuo makihamurithio mathame. Alikuwa ametudanganya hiyo nyumba itasukumwa isimame, haina shida. Tini hii nyumba inafanya nini? Hii nyumba ingine hii imeachwa ikiwa imesimama ndio inasukuma hiyo nyumba, so hiyo nyumba yetu haina shida. Kwanza tushughulikie watu ambao wameathirika na hii kitu. Ndio tukimaliza hiyo tuingie kujua ni nini kilikosekana, ni nini ilifanyika, iliendaje kukawa nyumba imejengwa namna hiyo ambayo haijistiri vizuri. Oho NCA yugite mwene nyumba ino ni arahetwo thikũ 14 kuheana riboti ya ukinyaniru wa mucoro wa nyumba ino no ya momoka mbere ya riboti ino ineanitwo. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini.
Na tukirora ndeto ya arutani ni atiri bururi urakungwira muthi wa Mashujaa arutani rungu rwa kiama kia arutani gia KNUT NAT moigite matire nondo wa gukenerera kuona mathiete na mbere na gutangika moko-ini ma mumandiki kumana na gukorwo mihango ya kana kumana na gutharara kwa mihango ya urigiti rungu rwa mutaratara mweru wa kuheana motungata ma urigitani wa SHA. Akiaria kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya mucemanio wao mwaka murugamiriri wa atumia kiama-ini kia NAT Mase Muthoni Ndung'u oigite arutani marahundurwo mathibitari-ini kuona TSC ndikoretwo ikineana mbeca ciao kuri mathibitari. Wambui wa Mwangi na ndeto ino makiria. Umuthi Akenya makinyitanira hari gukungwira muthi wa Mashujaa. Arutani rungu rwa kiama kia NAT mathiete na mbere na guteta gutangikira moko-ini ma mumandiki TSC kumana na kwaga gutangikirwo makaya mao. Akiaria ri kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya mucemanio wa o mwaka murugamiriri wa atumia kiama-ini giki bururi-ini Mase Muthoni Ndung'u augite namba nene ya arutani mathiete na mbere na gutangika makihundurwo mathibitari-ini kumana na wagi wa mbeca cia kurigitwo kuona mbeca iria marengagwo itikoretwo ikineanwo mathibitari-ini undu uria ukindiritwo ni mwandiki munene wa kiama giki kaunti-ini ya Kirinyaga. Mwarimu angikorwo ndena good health ndangihota kuheana services ciagiriire. We are not asking for much. We are only asking for our teachers to receive the medical, the health services iria ciagiriire kuma kwa the providers, and that can only happen when they are paid, and they are paid on time. Hari kwambatirio kwa ikiro cia wira Muthoni augite namba nene ya arutani ona thengia wa gukorwo mathomithitie kwa ihinda iraya makoretwo gikiro-ini kimwe. Marua ma ne maheano kuringana njira iria yagiriire. Mwarimu ni etwo interview na twike shortlisted ni athie interview ni ario ciuria ahituke kana ahituka aheo marua na kuhituka ri ahekuheo kuheo marua macio ma kuheanwo kuria ri ni uria ikometie hia wakorwo kiri MP ruke andu a nyumba yanyu kana andu atura iranyu kana andu aria itura ria wagicini ria kuheire kwekure twakiona arutanite magatuika very demoralized. Mwena-ini wigie marihi ma arutani aria mahurukite wira Muthoni augite arutani makoretwo magithiururukio matekuheo mbeca ici na amwe makoretwo magikua ona matari mamukira mbeca ciao. Tungienda Pension Act ituike amended. Handu ha mwarimu heagwo ni treasury ri o mumwandiki uyu we oiri uturia muhiaga mushara ri thirikari thondeke such a way that mbeca cia pension ri ikarehwo wa TSC mwarimu arita yakarehwo no mumwandiki tondu mwarimu ri tarwa utanito moyo gwa TSC ungira mwarimu twathie treasury angithi nako. Mwandiki munene wa kiama giki kaunti-ini ya Kirinyaga David Kinaiyo ni oritie TSC gutangikira mathina ma arutani na makiria mwena-ini wigi utungata wa ugima wa mwiri. Na thina na our medical cover na thina uyu ti thina wa mathibitari, thina uyu umite thiini wa thirikari itu particularly the treasury ni tondu ni ceragithiria capitation mbeca iria ciagirwo kuheo insurance niguo nake ahote kuriha mathibitari koguo igathie beyond the credit time limit na koguo mathibitari magakorwo na muthia running out kana ni maraga dawa ni tondu wa wagi wa mbeca iria magirwo gukorwo makeo ni thirikari. Wakiigua kamuhwa ngunyiro niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ngirunga cia kaunti ya Kirinyaga. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Na tulio kaunti iyo ya Kirinyaga ni ati ene digiri kaunti-ini ya Kirinyaga no hathara maratara thutha wa wici wa digiri uria wihiriirie mwena ucio iria ikoretwo igithinjwo na nyama ciacio guthie kwendio icigo-ini ingi. John Dabiri kuma mwena wa Kutu arokire gukora digiri ciake ithatu ithinjitwo na nyama igakuo na agatigirwo ciongo tu, riu agitariria hathara ya makiria ma ciringi 60,000 toria Mwangi Francis wa wawira haratariria. Ni hathara iria itungitio John Dabiri kuma mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga uria ni mwene digiri iria akoretwo akihuthira kwiyethera uboco wake wa o muthenya.
Kuringana na Ndambiri yamũkĩrire thimo mathaa-inĩ ma kĩroko akĩmenyithio atĩ ndigiri ciake nĩ ciirwo na ciathĩnjwo na rĩrĩa ekinyirie akorire o ciongo hamwe na kana karĩa kararĩ gaciarwo. Ndoka ndathiĩ ndakora nĩ bunda ciakwa ithĩnjĩtwo 3 na kuma ndagĩka ĩyo ndamuria kana kũ andũ monire manjĩrire kũmwe ekwonete tukutuku kĩroko tene makubĩrĩria andũ acio mora, koguo bunda icio ciathĩnjwo nyama ikuirwo na tukutuku no kũrĩa njĩra ĩrĩa itwarirwo ĩtĩngĩmenyeka. Ndambiri augĩte ndigiri ici nĩcio akoretwo akĩhũthĩra harĩ kwĩmathĩra ũboco wake wa o mũthenya hamwe na kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yake, na rĩu aratara hathara ya makĩria ma ciringi 60,000. Gũkũ kwanakorwo na ũici wa bunda kuma o kabinda kanene, no tũtirĩ twakora kũna bunda ndĩnjĩre bandũ ũmũthĩ nĩ rita rĩa mbere gũkora bunda ithĩnjĩre kĩthaka-inĩ, na ũmũthĩ nĩo tũkũmenyaga ona bunda ici ingĩ ciago no nginya ikorwo ithiaga kũthĩnjwo toguo twarĩkia kuona. Nĩ ndeto ĩrehete wagagu kũrĩ ene ndigiri kaunti-inĩ ĩno, makiuga ciĩko cia ũici wa ndigiri nĩ ciongererekete na njĩra nene, rĩu magĩkũa nyama ici nĩcio irenderio mũingĩ mbucĩri-inĩ. No mboye thirikari atĩ nyama ĩno igenda gũkuo ũtukũ magakorwo mena kũroria mũno, tondũ nyingĩ itikoragwo cia rari, nyingĩ itikoragwo nginya ikĩthimwo, nginya iria irayo cia ng'ombe itikoragwo ikĩthimwo. Koguo nĩrona no mborie thirikari ĩkorwo ĩkĩroria nyama icio mũno nginya ya mbucĩri-inĩ, tondũ tekaitwarĩtwo Nairobi igũkũ Kĩrĩnyaga, koguo no gũtũrairia. Nĩ mahinyĩrĩirie maabitha ũgitĩri gũtabania mĩũngũrũrio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Hii lazima tuwe waangalifu sana juu hata tukifunga kuna wengine wanakuja kusifanyia madhambi. Unaona? Hata tukifunga kuna wengine wanafungua zinaenda mashamba kwa mashamba. Kwa hivyo saa hii hatuna security ya bunda. Tondũ ibinda rĩrĩa bunda ino ikũthĩnjagwo rĩrĩa mame kũmũtumia umire nja na nĩ mamũvũrire, so nĩ kũronania andũ acio ona magakoreria mũndũ no mamũrage. Thigari nĩ ĩbataire gũkorwo ikĩbũra patũrũ kuma mathaa macio ma thaa 8 thaa 9 kinya thaa 10, tondũ mathaa macio kũringana na andũ arĩa maruga no ikorwo ithenjetwo mathaa ta macio. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na tukĩgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Matara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo ĩrĩ na kĩgirĩko thutha wa kũremwo nĩ gũthika ũmwe wao amu mwĩrĩ wake ũhingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU thutha wa kũremwo nĩ kũrĩha mbiru yake ya thibitarĩ ya mũigana wa ciringi 1.5 million. Ona thutha wa kwendia mahiũ mao na gũkomba mbeca bengi, bamĩrĩ ĩno ĩhotete kũngania ciringi 100 tu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aciari a mũtigairĩ kũrwara nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa megwĩka. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ mweri ũmwe mũhetũku kuma Peter Macharia ahurũkire thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kũrĩa arakomete kwa ihinda iraya akĩrigitwo mũrimũ wa kansa ya thakame, gĩkuũ kĩrĩa gĩtigĩte bamĩrĩ yake na kĩgirĩko kĩnene. Gĩkuũ kĩa Macharia gĩtigĩte bamĩrĩ yake na mũrigo wa marĩhi ma ciringi 1.5 million thibitarĩ-inĩ wa KU, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mwĩrĩ wake ũhingĩrĩrio nĩ wagi wa mbeca, makiuga ona mangĩendia mũgũnda wao matingĩona ona nuthu ya mbeca icio. Rĩu gũkũ gwitũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ, na rĩu ningĩ hĩndĩ ĩyo rĩu aracokire arakinya hĩndĩ ya gũkĩhurũka, twakĩiga mwĩrĩ twacoka kuo twerirwo tũtingĩnengerwo mwĩrĩ nĩ tondũ twĩna mbiru ya ciringi 1,000,000 na 527 tukĩkĩrwo tuinũke mũciĩ tũthiĩ tũgacarie mbeca. Kũringana na aciari a Macharia na thengia ya kwendia mahiũ mao, gwĩka harambĩ na gũkomba mbeca bengi mahotete kuona ciringi 100,000, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte macingimanĩrwo ũrĩa megwĩka. Ndirĩ hĩndĩ njikaraga niĩ ndihotaga rĩu kũrĩa, ngeragia kũrĩa kĩndũ ngaremwo nĩ kũrĩa, na ndirikana mwana wakwa e mocarĩ, ona ndĩrauga Ngai andeithie ndigatũre haha nja ngacoka thiĩ wĩra-inĩ, mwana wakwa e mocarĩ. Mũgũnda ũngĩendio ndũngĩkinya nginya nuthu ya mbeca icio, na nĩkĩo tũraigua na ithuĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte twĩ ta andũ a itũũra, tondũ nĩ tũrarigwo mekũruta kũmbia cia kũrĩha 1.5 gũthiĩ na igũrũ, icio ti mbia nini. Mbiru ĩno nĩ nenehire, niĩ ndirĩ ndona 1.5 million ũguo na maitho,
ni ndakiga uguo na ndi haria hakwa ndingaigua nguringa ngaigua ndanyitwo ni kĩeha ngaigua ngwĩka atĩa tondũ ndĩrarigwo tũgwĩka atĩa gũtirĩ kĩndũ tũngĩnyita twendi gũtirĩ ona kĩ. Kumana na thĩna ũyũ aciari a Macharia mekorete hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ ũndũ wa meciria, makiuga andũ itũũra ona nĩ matigĩte gũthiĩ macakaya. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩ nakĩo na tũtirĩ nĩ atĩa ona rĩu twĩtanĩte harambĩ rĩu andũ ona gũkũ gwitũ matiũkaga tondũ rĩu ena ciumia ithatũ kuma akua. Rĩu andũ mokire hĩndĩ ya kiumia kĩa mbere rĩu gĩkĩ kĩngĩ matiũka ithuĩ tũtira gũkũ na ciana ici ciakwa o twetereire Ngai. Itũũra na ithuĩ nĩ tũkinyĩte handũ tũgakinya mũico tũkarigwo tũngĩhota kũmateithia atĩa tondũ o mũthenya nĩ tũroka gũkũ ogo nĩ andũ a itũũra rĩu nĩ maremirwo nĩ gũkaga o mũthenya to mokire nginya makĩnoga. Mũtumia wa Macharia Ruth wahugĩte ciana ciao ikoretwo mũciĩ thutha wa kũingatwo thukuru, ũndũ ũrĩa wongereire kĩronda kĩa ũcumbĩ na kũmatigana ruo, rĩu magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmakuatha na kũmateithia kũrĩha thirĩ ũyũ nĩguo mathike Macharia. Andũ itũũra maugĩte nditi ĩrĩa ĩ mũciĩ ũyũ nĩ nene na magerio mao ma kũmahatũra nĩ maringĩte ihiga. Rĩu ngwĩra andũ a wendi mwega marore ũndũ ũyũ na tha na Ngai arute wĩra wao atũteithĩrĩrie tondũ nĩgetha tũcokie mwĩrĩ wa Macharia tĩri-inĩ. Famĩrĩ ĩno nĩ ĩrahoya ũteithio na ũngĩenda kũmateithia no ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill namba 875 875 akaunti wĩkĩre rĩtwa rĩaku na rĩtwa kũruta Peter Macharia Funeral Fund kuma itũũra-inĩ rĩa Matara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Tukuhoya family ĩyo nĩ gũteithĩka na nĩguo mahote gũthika mwana wao mahote kũhinga gĩcunjĩ kĩu kĩa mũtũrĩre. Na nginyanagia hau tũgũcenjia gia tũingĩre iharo-inĩ no nĩ thutha wa ndagĩka nini cia gũtarĩrĩra ndũgathiĩ kũraya. People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kuwa Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kuwa Green is an initiative of the People Daily. Ndauga ndigwĩtĩkĩra ũhotane CD. Maũndũ magĩthiaga na mbere na kũritũha, Rithi na Vinayak makahikania na hitho na mageka ũguo na njĩra ĩkĩriga. Rithi atarakinya kumbũrania Manjari, mũndũrũme ũreĩta Rudra akeyumĩria. Rudra kauga nĩwe ithe wa mũriũ wa Manjari mena Shankar. Umenye niĩ ndĩ mũriũ waku. Na agetia kĩhoto gĩake kĩindo iria menacio. Rudra agatarĩria matanya make na njĩra njega atĩ rĩu we egwĩka ũndũ wothe na atigĩrĩre nĩoya kĩrĩa arenda. Rĩu maũndũ mothe agũthiĩ ũrĩa ndĩrenda. Hihi Rithi nĩekũhota kũmũmbũrania na honokie Vinayak. He hĩndĩ ĩgakinya Vinayak amenye atĩ mũirĩtu ũyũ Rithi nĩwe warĩ mũrata wake marĩ anini Cindy.